ithurano cito ni wirorima ithue ona hau igoti ria tutheithirie kumenyaga ati githurano kithiragira polling station ni undu umwe wa bata muno muturire-ini witu no nginya tugarurire mwikire wa maundu muonere wa maundu na mwiciririe wa maundu tweherie mbeca nicio ituthukitie ungumania nicio ituthukitie mucwe mundu ni eragirwo he ndikwenda kugweta mundu no he returning officer weru atiriri ndashindwo na kura igiri wanene niye gagiane na igoti wage na ngone mbeca wage kwanirira ngurathe chagura wewe gicagura kiwe mundu no ndoria tiriri leo Japan ri githurano kiu kireko gigekwo ri twi no hoti wa gukiruta na mathaa macio twi no hoti tuhigaga ceceni citu thaa riri 11 cia hwaini twi no hoti gwikinya thaa ithano cia utukuri kumenya no tondu ti andu maraikia ni haha ni gutara na ndoi haria ugiikia kura wina list ya andu anene uguo niro ya ihinda ugikorwo utaoi ni uraikiria no uhoro wa kuoganiria kura no urike muthenya umwe na igua tugikaguo no wona warika tondu tari uguo igua waweru akiuga ri ni twamenyaga in fact tani ni ndoi nduto ni ahotana o muthenya oro ucio ni ndioi ni ndoi kuringana na ati ni ndakuhiririe mundu umwe wari hakuhi muno ni ndioi twagianaga na professor Kagwanja no riu ri anga watho ndwitikiritie jamu icio i display yo haria iria cioka itarehetwo ati mundu we ngari kana agere kundu tere-ini njoru muno agakinya Nairobi watho kirogiritie ri ogiritie andu angi guthondeka maumirira na kwanirira no haria bodi ya IBC ri ni njitikirie ona twagirwo kuoya hau tuonganire tuneane na makiregete kurehe niki onawe ri nikio turauga onawe Facebook-ini yaku ungikorwo no hoti wa kungania moimirira mau ma IBC watho ukoragwo ugite atiriri nona haria polling station ini kianirirwo uri rugamiria githurano kiu ri agiria gukorwo na maratathi matatu maumirira iratathi ria mbere ri ari bandike iguru ria kiria giake ballot yake ria keri rikio thiini ria gatatu ribandikwo murango-ini wa session no wahotana umana riu we ungikorwo no hoti wa kuhura tubica turia tukuigwo mirango-ini ngwetano no memerekie Facebook-ini yaku live gutire mundu ungikuria no kugiritie by the way ri ino tondu ni yahurwo mbica kari na system yo na ndu igwa marenda bilioni 60 nigetha gikike by the ithano nikikigiria tukorwo tuwi gutire mwikire wa maundu tari uri tuturire IBC hingo cia tucenjagia andu tugacenjia commissioner tugacenjia CEO tutirake muingatire the other day tondu ni ageni matira ingatara ndu wa kwendana ni ageni riu matiraiguana uhoro-ini wa muonere wa maundu kuratwika ni kamago nikio aumagare ucio hoki ungi riu thina munene ni ti IBC as an institution ni ado ithue twi haha uhoro wa ungumania kwaga integrity regura mukeri wa integrity na wa mundu wito wa ndaro integrity nio everything nio twagite Inooro shesheni hakuhe nawe.